nyukira na iria mukani twaregerera gĩtĩĩa mũkĩa mũthenya rũcinĩ ũmũthĩ ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ ngatho na gũtũhe muoyo ona gũtũhe ũgima na gũcoka gũtũhe mweke wa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ Mwathani nĩtũkwĩtagĩria na njĩra nyingĩ mũno, na nĩkĩo twerĩra mehia maitũ mothe marĩa tũngĩkorwo tũkũhĩtĩirie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya. Nĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha na gũtũtheria Ngai, tondũ Roho waku Ngai ndangĩtũũra nyũmba ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra. Tũiguĩre tha rũcinĩ ũmũthĩ, tũiguĩre tha Mwathani, tũtherie no tũhonokie, na nĩgetha kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ witũ. Twakũnyita ũtheri Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũcere gatagatĩ-inĩ gaitũ twarĩrie mũndũ rita rĩake rĩa tũgũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũreke ithe witũ wa matu-inĩ kĩrathimo gĩaku gĩikaranie hamwe na ithuĩ. Ithuĩ arĩa tũrĩ gũkũ na arĩa me njĩra magĩũka, twahoya kũrathimanĩrio na gũtheranĩrio Roho Mũtheru wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo, kukaribisha in service